Kora maundu maria marario ti maria wendete ni uriona andu magika maundu utendete warakara wikaga atia. Macio nimo tũthomithio muthenya wa umuthi ni Man Kush. Man Kush, happy new year. Happy New Year, bro. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩ twahingire mwaka nawe. Tũtiahotire, ĩ? Tũtiahotire kũhinga mwaka. Ĩ, tũtiahotire. Nĩ ndĩrona twĩrĩgaine Twarĩ tene na mũno. maũndũ maingĩ na mawĩra makĩingĩhanga mũno tũkĩhinga mwaka. I know. Na tondũ nĩwona tũratũrĩte tũtarĩ wĩra rĩ, rĩu koguo mũndũ ateng'eraga handũ hau ũguo, hau ũrona kanyamũ. Wandai kuonire view sasa, by the way. Ĩ, view sasa rĩu ndũĩ kũu rĩu nĩ mũciĩ. Ĩ, tũrĩaga view sasa. Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na content view sasa rĩ, na nĩ artist rĩ, agĩrĩirwo gwĩciria rĩa kerĩ. Nĩ ũrĩte wega? Ĩ, niĩ nĩ ndĩte. Rĩu o mweri ciũkaga, ciũkaga o mweri kĩndũ, ũkaigua kĩagwa kĩndũ. Tũkĩhũragĩrwo thimũ kuma kũrĩa. Ĩ, ũkerwo caina, caina, caina fomu ĩyo, ũgacaina ũgacokia. Ũgaikĩria mĩkari. Ũkomete o gĩtĩ-inĩ. Hayai. Karibu sana. Asante sana. Ndakena. Nĩngũcoka gũkwĩrorera view sasa. Nĩ tũ promote wega mũno, wĩna maũndũ maingĩ mũno ũrarĩ. No mũthĩ ndĩratwarĩria ũhoro wa hathara ya marakara. Kuria nĩ ũrĩ warakara? Nĩ ũrĩ waigua ũrakarĩte ũkahiũkĩrwo? Nĩ ndanarakara na ndĩ mũrakari. No ndikĩragia ndagĩka ĩmwe. Warakara? Tondũ hĩndĩ ĩyo warakara rĩ, Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, ũkoragwo wĩ kĩrimũ. Koguo ndingĩenda gũkĩga makĩria ma ndagĩka ĩmwe. Ndũngĩenda kũrita Aca. more than 1 minute. Ona Ngai we mwenyewe akiugĩte ndũkanatukithie mũthenya na marakara, tondũ kuma rĩrĩa ũrakarire nginya gũtuke wĩ kĩrimũ. Na hĩndĩ ĩyo wĩ kĩrimũ ũhana mũgũrũki. Nĩ ũkuona mũndũ mũrakaru barabara agĩka ũguo eika. Agĩikagia moko. Agĩikagia moko. Ti kwenda, agũrũkire. Nona? Nĩ kawaida mũndũ kũrakara, is it normal? Nĩ kawaida, nĩ part ya life. Ona Ngai we mwenyewe nĩ arakaraga. No ndangĩrakara mũrakarĩre wa gũtũma atige gũtuĩka Ngai. Koguo nani ingĩrakara, ndingĩenda kũrakara mũrakarĩre wa gũtũma Man Kush, Bishop Dr. Paul Kuria rĩehere scene-inĩ. Kũrakara nĩ ngũrakara. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marakaragia mũndũ. Wathikĩria siasa ona ta rĩu icio cikwaragio haha, nĩ ũkũigua nĩ warakara. Ndĩrona message imwe cia Ĩ, nĩ warakara, nĩ warakara, no rĩu rĩ, rĩu tondũ nĩ ndakarire na ũrĩa kwaragia nĩ eherire rĩ, rĩu njĩke atĩa? Ndinde niĩ na marakara nawe nĩ athire. Nũ mũkĩgu? Nĩ ũcio watũma ũrakare kana nĩwe watigwo wĩ mũrakaru? Ĩ, ko mũndũ ũrĩa ũrakũrakaria nĩ mũndũ mũtindanagia nake o mũthenya, ta rĩu niĩ ndakaria nĩ Kamau. Ũngĩrakario nĩ Kamau rĩ, ũyũ nĩ wĩra, gũkũ ti kwanyu. Gũkũ ti kuo ũkomaga, gũkũ ti kuo mũkagua arĩ na ciana. Mũraruta wĩra na Kamau mũtigane. Yeah. Na ndũngĩbuta wĩra tondũ nĩ warakario nĩ mũndũ. No, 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 no. Ũkĩandĩkwo kũ? Mũndũ nĩ gũkirakiragĩra mũndũ ũcio, mwaruta wĩra mwarĩkia ũka zip. Ũkiuma harĩa mũtiraranĩria. Ona mũtumia wĩ kũrakaria nyũmba. Ũgwĩka atĩa warakario? Ta rĩu rũcinĩ rwa Sunday ndathire gũikarĩra ũrĩrĩ njĩkĩre thogithi, ngĩthecwo na nyunjurĩ nĩ mindira. Ũnjĩre mindira, ũnjĩre mindira ĩgũthecete na nyunjurĩ. Na ũrĩa, na ti mwana, kũu gũtirĩ mwana. Nĩ nyina wa Wawerũ watiga mindira ĩroretie kanyamũ igũrũ. Nĩ watihirio? Ndiagĩtihirio atĩa kaĩ gũthecwo na nyunjurĩ arĩ kĩ na ti cindano ũrathecwo. Ndoke njiguĩte Ngai, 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 Ngai. Ngai ngĩka ũguo ngĩigua kagamba. Karuta. Ngĩkaru, ngĩrora rĩ, nĩ mindira. Ona ndiamũhũrĩire thimũ. Ĩhĩ. No hwainĩ twakĩ, na twathi kanitha. Koguo ndĩrahunjia harĩa mbere. We nĩ aroiga amen. No niĩ nĩ ndĩraigua ruo. Tondũ njikarĩire kĩ? Mindira. Rĩu rĩ, rĩu nde mũtumia wakwa, tondũ nĩ thethirwo nĩ mindira. Onake atangĩkĩendire. Ĩgũthece. Mindira ĩyo kũmĩtiga hau ũrĩrĩ-inĩ. Ĩgũire by accident. Na tondũ ena haraka cia gũthiĩ rũcinĩ, nĩwe ũtongoragia praise and worship. Nĩwe ũtongoragia mahoya ma rũcinĩ. By the way, nyina arwa athiaga kanitha mbere yakwa. Rĩu rĩ, niĩ thiĩ kanitha-inĩ rĩu nyanjie kũmũruma ndĩ harĩa pulpit-inĩ. Ĩ, andũ amwe matigaga mindira ũrĩrĩ, igatheca athuri ao njikarĩro. Ai, ndũngĩruta wĩra ũcio, mũndũ. Ona ndarĩ aramenya kwanja ona ndoĩ nĩ ũthecirwo. Ndoĩ, Yes. nĩ ũĩ ũgima nĩ kĩ? Ũgima nĩ kũmenya gũ control Marakara. He handũ haugĩte atĩrĩrĩ Bible-inĩ. Ta reke njĩtĩkĩrie tu ngũthomere. Ĩĩ. O ngũthomere tu kavaci kamwe tu na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. Correct. Okay, okay, okay. Twĩraga ũrathoma ibuku rĩrĩkũ? Tũthome rĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo. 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 Tũthome Thimo. Rĩu nĩ Thimo 16 mũhari wa 32. Ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara rĩ, nĩ mwega kũrĩ njamba. Ũcio ũhotaga gwatha ngoro yake rĩ, akĩrĩte ũrĩa wĩ ũrĩa wa kwĩgwatĩra itũũra. Mũndũ ũtarakaraga nĩ njamba. Nĩ njamba. Nĩ njamba. You know how to swallow things. Nĩ ũrĩkwo kĩũndũ ũkire. Nĩ ũrĩkwo kĩũndũ ũkire no assume. Yarĩa mahiũkagĩrwo akaiga ni ndangĩnjĩka ũguo, ndangĩnjĩka, aranjĩka ũguo nĩ anjũĩ. Atĩrĩrĩ, rĩu githĩ tiwe werwo atĩrĩrĩ. Ona haha hakiuga atĩ ũcio ũtahotaga gwatha ngoro yake rĩ, you know, ũcio ũhotaga gwatha ngoro yake, mũndũ ũraremwo nĩ gwatha ngoro yake rĩ, nĩwe ũretwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Koherethu, thĩinĩ wa Koherethu, 7 mũhari wa 9. Tigagai kũhiũha kũrakara na ngoro, nĩ ũndũ marakara rĩ matũraga ngoro-inĩ cia irimũ. Tacokera rĩngĩ hau ha Koherethu. Tigai kũhiũha kũrakara na ngoro yaku. Tiga kũhiũha, tigaga kũhiũha na tigaga nĩ present continuous tense. Hĩndĩ ciothe nĩ mathaa mothe. Yeah. Tigaga kũhiũha kũrakara na he kanyamũ karatũmagwo haha social media-inĩ. Ka mũndũrũme ũrũmĩrĩire mũka, mũka arathiĩ akĩrumanaga. Na rĩu e mbere, nake mũndũrũme ũyũ thutha amũrũmĩrĩire. Tondũ mũtumia nake hiũhire rĩ, arairĩria. Mũndũrũme ũyũ kwĩhũgũra rĩ, arona kana kanini tu ka ta mĩaka 2, gateng'ereire mami wao. Arakahũria rũhĩ rũrũ. Pa! Agakoya agaikia oro ta hau. Rĩu niĩ, rĩu niĩ, rĩu mũndũ ũcio na takĩagĩrĩirwo gũkorwo e muoyo. Gatagatĩ gaku na mũkaguo rĩ, mwana okĩra. Na atumia aingĩ maranjĩrorera haha, marakara ma arũme ao merekagĩria ciana. Ciana nĩ icabaga mũno, Njoroge, mũno, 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 nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ tu gĩgwĩtwo marakara. Tareke tuoe rĩu scenario nĩgetha tũteithie mũndũ ũrĩa egwĩka. Ũngĩrakara wagĩrĩire gwĩka atĩa? Ũngĩrakara rĩ, ehera hau ũrarakarĩra. Get out of there. Ĩ, niĩ ingĩona nĩ warakara. Ũngĩona ndarakara rĩ, onawe njeherera tondũ wĩ mũgima. Arĩa meraga mũndũ, ngũtha, ngũtha ũndĩe, ngũtha. Rĩu rĩ, ũcio rĩu nĩ part ya gũkorwo wĩ mũgũrũki. Tondũ rĩu rĩ, mũtumia wakwa aratinda akĩnjĩra ngũtha, ngũtha, ngũtha ngwe ũndĩe. Rĩu rĩ, ndũĩ rĩu nĩ kũbuĩrwo arabuĩrwo, nĩ ngũ arakĩrĩria kĩ marakara macio. Ũngĩona nĩ ndarakara wĩ mũtumia wakwa rĩ, kana wĩ mũthuri wakwa rĩ, ndwehere. Ndũĩ nĩ mahũri makoragwo maimbĩte. Hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte? Ĩni, mahũri maimbaga ũguo. No ũngĩthiĩ ũguo ndagĩka igĩrĩ ithatũ rĩ, makahuhũka. Oh, breathe in and out. Yeah, breathe in and out, my brother. Ũngĩrakarĩra ũrĩrĩ, thiĩ gĩtĩ-inĩ. Cenjia hau uma. Cenjia hau uma. Thiĩ gĩtĩ-inĩ, relax. Hingũrĩra TV akorwo Ngai nĩ agũteithĩtie wĩna ĩmwe. Wĩrorere maũndũ. Coka ũrĩrĩ. Yarĩa marakaraga agakira na ndarakwĩra. Yani nĩ mũrakaru nĩwe, no ndũramenya. Marakara rĩ, marĩaga ũrĩa ũrakarĩte. Matirĩaga ũrĩa ũkũrakarĩtie. Yani maraka, ũrĩa ũrakarĩirio. Ũrĩa Ũrĩa ũrakarĩirio. Njoroge ingĩkũrakaria rĩ, githĩ ndiarĩkia? Na nĩ ndamenya ndakũprovoke. We nĩ wokũrĩo nĩ maũndũ mau. Niĩ ndakũprovoke na nĩ thire wĩra ũngĩ. Correct. Nĩ, nĩ, nĩ shaitani nĩ kanyamũ kanini mũno. By the way, nĩ shaitani nĩ kanyamũ kanini mũno, nĩ kwĩhitha hithaga thutha wa microphone. Aka broadcast. Ehe. Nona? Ĩ. Ĩ. Shaitani nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Ona shaitani ndoĩ mbara. Ekaga atĩa? Haiya mwathani. Present continuous tense. Ĩyo nĩ Facebook yaku. Shaitani rĩ, ndoĩ mbara. Ona shaitani ndoĩ kũrumana. No, that guy was a choir master. Choir master wa Mungu Baba mimi mwa arĩ menya kũrakara kũ. Na nĩ No, kũina araina. no, no, ndwa favor ĩrĩa arĩ nayo rĩ, akĩrũmĩrĩrwo nĩ tũkoma tũingĩ mũno tũdaimono. Rĩu tũu nĩtuo tũũru. Tondũ thĩinĩ wa tuo gwĩtwa marakara twa kũragana. Twa kũnyita Njoroge, tu tondũ nĩ aria ũrĩa atarenda, agatwarwo Rivayara. Ohereirwo ihiga. Ohereirwo ihiga, agathiĩ na kũu thĩ. Tũu nĩ tũkoma twa Shaitani, nĩ tũdaimono. Shaitan was a very good man. Nĩ kũrũmĩrĩrwo arũmĩrĩirwo nake wa igũrũ. Akĩrwo no tũgũgũthura, no tũgũgũthura, no tũgũgũthura, no tũgũgũthura. Nake akĩambararia, akĩona mahanaine na Ngai, akĩgũthwo thĩ pa. No tũgũgũthura. Ta rĩu nĩũĩ nĩguo mapasta maingĩ mareka kanitha. Gũtirĩ mũndũ ũraingĩra kũu wa kwenda aspirant. Na akaga kwĩrwo atĩ Ngai aiga nĩwe. Ũngĩagoka rũciũ, Ngai aroiga nĩwe. Mapasta nĩgetha marĩe kĩndũ. Ngai aroiga nĩwe, watiga kĩrĩa warĩa rĩ. Ũhoro waku wathira. Haya, ĩkũrakara, mũndũ no arakare o ũguo nĩ ũndũ wa nginya mũndũ atoĩ kana kĩndũ atoĩ. Ĩni. Ta rĩu niĩ gũkĩrĩ andũ mathũire na niĩ ndimoĩ, tũtirĩ tuonana, ndirĩ kĩndũ kĩao ndĩ ndarĩa, no ndanyendete. Ngarigwo ona korwo nĩ anyendete rĩ, angĩrandeithia nakĩ? Niĩ nĩkĩo wona ngĩkũra Njoroge, hũra maica biri, ũikare maica maku. Hũra maica biri, ndũkaga mũndũ ũgũthũire. Ta rĩu mwaka ta ũyũ twĩna ithurano na maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa ithurano, nĩũrona mũndũ nĩ arakirakira ũguo ũkaigua gacaitani gakwĩra thiĩ kwa mũndũ ũrĩa ũtarasupport ũkarumane. Na ũrakaria andũ kũu. Atĩrĩrĩ, ona ũrĩa ũrasupport angĩgacinda rĩ, atagĩkũĩ. Woria ũrĩa mũriganĩtie kĩ? Na ũkiuga mbu kana nyũmba yaku yanjĩrie kũhĩa, nĩwe ũngĩũka, ti ũcio mũrathura. Andũ matitige ũrimũ. Ta tũcokerere pasia, fa, fa, kamũhari kau ka Koherethu geha. Kamũhari ga Koherethu ge thĩinĩ wa Koherethu mũgwanja. Koherethu nĩ Ecclesiastes. Ecclesiastes. Ĩĩ, nĩ gĩthũngũ kĩndehagĩra ka problem. Ecclesiastes. Mũhari, chapter 7 verse 9. Tigaga kũhiũha kũrakara na ngoro yaku, nĩ ũndũ marakara matũraga ngoro-inĩ cia irimũ. Ũcio nĩ Boniface Doc ũkũragia. Twĩna atongoria aingĩ mũno irimũ. Na twĩna atongorio aingĩ mũno irimũ. Mũndũ mũrakari nĩ kĩrimũ. Mũndũ mũrakari ũrarakara. Ta rĩu, ndumĩra barabara. Ithuĩ tũtwaraga ngari. Ta thiĩ wĩrorere. Ũrona nginya mũndũ arakuera kara gaka. Barabara na mũtiũaine. Ũkona ũngĩ nake aratindĩkĩrĩria ngari ahingĩrĩrie ngari iria ingĩ. Ũkarigwo nĩ bara ararĩa ĩ, nĩ rami ararĩa ĩ. Aranyuma njĩra kaya ngari yakwa yahĩtũka ndenja mũtaro. Kana tegũcoka wa mĩkũnja wathi nayo. Gũtikĩrĩ andũ arakari ta matereba. Na gũtirĩ andũ matarĩ magĩte courtesy. Ta ndereba. Tũgwĩkwo atĩa? Tũgwĩkwo atĩa? No, nĩ handabu. Handabu Njoroge is the key of life. Handabu is the key of life. Na successful people me handabu mũno. No, no, by the way, nĩ ũramenya success nĩ kĩ? Success ihana gathia, ke werũ-inĩ gatirĩ mwene. Gatuĩkaga gaku akanyita. Gathia. Koguo niĩ ndanyita gathia rĩ, hau ngũnyitĩte itanakĩnina tũthia, ndũcoke ho. Thiĩ ũgacarie gaku. Karĩ o kuo. Karĩ o kuo. Na karabatara ndabu tondũ wamba mũtego nĩ ũrabatara gũkoma hau ndagĩka 15 kana ũthiĩ mwena ũrĩa tũthia tũrĩ, ũtũhũrĩrie mwena ũrĩa mũtego waku ũrĩ. Nĩ tũranindia ndabu nyingĩ mũno. Success ihana gathia, brother. Andũ aingĩ nĩ marakenio nĩwe. Ta nyambe ngwĩre andũ arĩa marakwĩrora kũgerera Facebook page itũ ya Inooro TV live. Mũndũ ũgwĩtwo ũcio ndakwĩra Boniface Doc ekwendaga kũmenya verse ĩyo, na nĩ ekwendaga ĩyo ĩngĩ ya mbere. Wamba wathoma ya kũrakara na ya thimo. Thimo nĩ mathimo kĩ? Thimo rĩ, thimo ngũthomete thimo rĩrĩ. Ngũthomete thimo 16 verse thirty, 16 verse 32. Ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara rĩ, nĩ mwega kũrĩ njamba. Thimo 16 kamwari ga 32. Ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba. Haya, Kamau pastor nake nĩ anjĩra nĩ akwĩra ngogeithie mũno. Ngai Eharĩa akũrathime. wĩteithie. Grace Mwangi onake mĩtambo-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Terry Gathoni aranjĩra ĩmwe moja 3. Napenda man kush. Ũcio rĩu nĩ mwega. Ona ndangĩrakara. We kuria mũndũ aikaranie nawe no arakare kweri? Well, kũrĩ marakaraga tondũ rĩrĩ kĩrĩa ndĩnakĩo matirĩ. Akakĩrigwo ndagĩire atĩa na ndamũhĩtũkĩire kũ. Ona he mũndũ twarutaga wĩra nake gũkũ. Ona ũrĩa ndĩreka tũgĩthiĩ mĩgithi oririe atĩ ka mũndũ aheagwo mbeca nyingĩ gũtũkĩra. No nĩ twakwa tũnini ngakorwo na ũtana. Ngai akarathima. Nĩ koguo rĩ, ũiru nĩ ũrehaga marakara. Maingĩ. Maingĩ. Mũndũ no arakare ũguo hatarĩ kĩndũ. Ĩni. Ũigue arakarĩire thĩ na ũrakarĩire andũ. Ĩni. Nĩkĩ? Ĩni. Aya, Njoroge. Ũkaigua arakarĩire ũguo na gũtirĩ ũndũ wekwo nĩ mũndũ. Marakara rĩ, nĩ spirit. Na ĩhuvaga around. Yetereire mũndũ vacuum mũtwe ĩingĩre. Koguo na hena marakara? Ya, ũragĩkora ta rĩu rĩ, mũthigari rĩ, nĩ mwana wa mũndũ. Aca. Ĩni, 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 ĩni. Nĩ mũthuri wa mũndũ. Ĩni. Nĩ mũtumia wa mũndũ. Yes. Ũrarakarĩra mũthigari nĩkĩ akĩruta wĩra wake bara. Nake mũthigari rĩ, nĩkĩ kĩratũma anyone hana hana caitani atĩ rĩu tondũ ena kĩraũni we nĩwe wĩ igũrũ mũno? Marakara maya maroima kũ? Andũ matigũithie libido, brother. Yeah, ĩno thĩ yendaga mũndũ ũragũithia libido, brother, ũgaikarania na andũ, kania na andũ. Ndaigua ndanogio nĩ Kamau wa Kang'ethe, ndimweherere. Ndathiĩ he cunjĩ rĩ, mena mena wa Nyang'ere rĩ, na mbũrũ gakono rĩ, ndona gatata gatiroka wega, gatata ndiehere. Ndero ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Eliud Mũngai wa Kanyinyi. Mani kuci nĩ ũkoraga mbembe yakwa na mĩtheko ma nĩkĩo twĩ haha mũkene, mũndũ atige kũrakara. Ta rĩu mbembe yake yarakara, ta rĩu andũ aingĩ ona arĩa mengwehera haha rĩ, matikũigua ũrĩa tũroiga. Ĩĩ, megũthiĩ nginya manjĩrage atĩ ta nyoni harĩa ũrathecirwo nĩ mindira, ũnjĩre rĩu gĩkohora mũcibi rĩ, nguonia harĩa ũrathecirwo nĩ mindira ĩtigĩtwo rĩrĩrĩ, ũrĩhonera kũ? Haya, tatũhe rĩrĩ, tatũhe tips cia gũsurvive. Ta rĩu kwĩna gĩthurano, kwĩna kwaga mbia nĩ ũndũ wa nginya ũguo tũraimire mwena hĩndĩ ya corona, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Tũhe tũ tips twa gũsurvive. Hang things loose and let them go. Hang things loose and let them go. Reke maũndũ methererie, brother. Gĩthurano gĩkĩ rĩ, tikĩo kĩa mbere we kwĩrorera. Nĩ kĩritũ, nĩ gĩcanganyĩte andũ, andũ nĩ mararigwo nĩ kĩ. No rĩrĩ, atĩrĩrĩ Njoroge, ũngĩthiĩ thoko ũkore marigũ mathũku mothe rĩ, na mwana nĩ mũhũtu rĩ, ũcaragia rĩrĩa itarĩ ithũku mũno. Ti atĩ warĩo ato nĩ rĩega, no ti ithũku mũ mũno. Tondũ at the end of the day mwana nĩ mũhũ. No arĩrĩa. Koguo gwĩ corona na gũtarĩ corona, no tũrĩrĩa no Ai. tũrĩbatara gũsurvive. Korona ĩtanagĩtũraga, ona arĩa marakuirie akĩrĩ kwenda kwao. Nĩguo kuga. Ĩni. No ũmenye ũmenye warĩ mũrwaru. Ĩni, ndakĩrwarĩte niĩ, niĩ anakĩrĩ ni wa mbere. Nĩ warĩ wa mbere kũrwara. Ithuĩ twarĩ a mbere. John Ng'ang'a aranjĩra atĩrĩrĩ, geithia kuria mũno, nĩ aragia mũno. Ndawa ya marakara no kwaga kũrakara. Tiga kũrakara. Ah, ũrarakara, ũrakarĩre ũ? Nũ ũrakaraga akanora? Wow, pastor, umenijaza umenijaza sana. Sunday na Cam Blue Springs Church, gotea kush. Ucio nĩ Kamau Ah, wa. Mwĩre athi kũrĩa athiaga kanitha. Katũ Blue Spring nĩ kũiyũru. Kora akĩmwĩrania. Ĩni. Nĩ kũmwĩra, nĩ kũmwĩrania. Agoka ikare kũ? Nĩ kũihũru. Yeah, the church is full. Werwo nĩ mũndũ wĩ kũrĩa Doha, Qatar, etagwo Zakias Njuguna Jairus. Nĩanjĩra geithia kush. Ekĩrĩte kaimoji karĩa gakuga nĩ akwendete. Ndĩrĩmenya nĩ anyendete ndona kĩrĩa aranjikĩria. Love without giving is not love. Yeah. Love nĩ ĩrĩ wa kwanja by the For God tũrorete. so loved the world, he gave. Mũndũ wothe ũranjĩrorera ũnyendete, ndĩrakĩheana namba yakwa, ndingĩkĩrĩa ũraikia tumanwo na ndũre ngũhũragĩra thimũ. Thengio nĩ 100 rĩrĩa waheire, thengio nĩ 1,000 wanjikĩirie, thengio nĩ kĩ wanjikĩirie. Na nĩkĩo njĩraga nginya arũme tia ũthire ũkĩra mũkagua "I love you, I love you," na ndũrĩ kĩndũ ũramũhe. Bomb blast your wife with money. Ya gondũrĩ. Ndũngĩtirĩ mũndũ rũme ũtarĩ mbia ona ũmwe. Mbeca, mbeca ti ũingĩ. Haya, nyaru. Ah, ah, mbeca ti ũingĩ. Mũtumia waku nĩ ũĩ kĩrĩa muonaga, ikarai level ya kĩrĩa muonaga. Kuma harĩa Ujai Connection nĩ wagethio nĩ Mary Shiz. Mary Shiz agĩkoragwo ũguo ta kĩrĩa. Anjĩra geithia kuria. Haya, mũndũ ũngĩ aranjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Kamash. Aratũrĩra kũndũ gĩtengera. Aranjĩra kuria tũmwendete tondũ waragia cararũkũ. I think he kĩndũ niĩ njũĩ gĩkoragwo na nĩkĩo ngwĩtaga maita maingĩ haha. Nĩ ũtũthecaga mbini. Mũndũ agatiga rĩrĩ gũikara maica ma wana. Ũraikara maica ma wana make, ũrarakarĩra landlord wake, kaĩ kaĩ agĩaka mburoti yake warĩ njera, ndũrĩhe mbeca ciene we, ndũtige ti marakara hau atĩ landlord nĩ arahũra thimũ, nĩ arakũhũra nyũmba yake. Ĩ nĩ ũrĩhe. Aragia ma na nĩyo andũ matarenda kũigua. God bless you. Nĩ Jesse J Mũriũki. Ngai ũmũthĩ amũrathime. ndĩrathoma cia Facebook page itũ ya Inooro TV, ya nera maratũrera live. Cithome. Haya, no coka wagethio nĩ mũndũ gwĩtwo Fidelis Kamondia. Warakara mweherere, warakara ehera. Arakarehera na nĩ wageithio nĩ mami wa Rucy. Mami wa Rucy Rucy ekũrĩa ũrĩkũ? banana, mũtumia ũrĩa ngwĩraga ũkone. Oh, cũcũ ũrĩa. Ĩni. Tũrĩrie na nĩ ũkũndwara kuo. Nĩ ngũgũtwara gwĩ cũcũ. Ĩĩ. Akũine kwanja tũrwĩmbo twa love twa gĩthũngũ, niĩ kĩu nĩkĩo kĩninaga. Etagwo mami wa njango. Hĩndĩ ĩrĩa ngathiĩ ngenda nyone. Eh, banana kũrĩa Mombasa. He karwĩmbo ndaiguire ga country, ndimenyaga kau nĩ gagũthũkia mũciĩ kana nĩ kega, keragwo atĩ "I'm married but available". Nĩ ndaiguire atĩ gwĩ karwĩmbo getagwo ũguo ga country. Nĩ kũrĩ karwĩmbo getagwo ũguo? Na, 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 Kaĩ ũkoĩ? Ah, rĩu country niĩ ngĩrĩ mũ Na rĩu country. ngĩina ciugo icio itigũthũkia mũciĩ. Gũtekĩrĩ rwĩmbo rwa gĩthũngũ rwa ngoma. Haya, Princess iguana ndero ngwire. Nyĩmbo ituĩkaga cia ngoma moina na Gĩkũyũ. Haya, there is one thing I learned from Mankush. The truth is hard to say, but once said, it will be the, bring the change and a great impact in one's life. Yes! Ucio nĩ mũndũ ũretwo Ivy Wambui. Yes. Tareke ngwĩre, niĩ itangĩmena Raila na ndingĩmena Ruto. Niĩ ndingĩmamena, ndĩramamenera kĩ? Erĩ no ũrĩ wandeithia niĩ kũnjigĩrĩra ngima metha igũrũ. Haya, nĩ kũroraganwo by the way, kuria. Yeah, Kwĩna mũno. njĩko cia kũragana, rĩngĩ mũndũ akarakara akoraga ciana ciake, mũndũ akarakara akoraga mũthuri wake kana akoragiria mũtumia wake. What do we do in such Rĩu rĩ, we situations? ndũĩ kũragana. Ĩĩ. Ndũĩ niĩ namba yakwa, ta rĩu githĩ ndikũmĩheana haha? Yes. Niĩ maũndũ marĩa njiguaga haha ĩno thimũ rĩ. Kinya mũtumia wakwa rĩmwe andoraga akanja atĩ, "Daddy, tafadhali, tigana, tiga kũthoma message icio rĩngĩ." Tondũ ng'ambaga ndĩika. Ah! Ah, what is this? Ah, kinya akanjĩra, "Ũrĩ nyenda thaa cigana?" Na niĩ ngamĩte. Ngamwenda, ĩ, ngamwenda. Ngamwenda, ngekĩra music, tũkarĩa rwĩmbo nyũmba twĩna inyatha. Ona ndũngiuga ndĩ bishop. Niĩ ndirĩ bishop gwakwa. Ũngĩrakaria mũndũ na ũmenye nĩ arakara na ndwĩ na kahinda ga kũmwĩra sorry na nĩ arĩa materagwo sorry rĩ, ũngĩka atĩa? Na nĩ wamenya nĩ wamũrakaria, ndũngĩ ndũrendaga kana ndũrendaga, no nĩ warakaria mũndũ. How do you go about it? Atĩrĩrĩ, mũtumia kaingĩ ndũĩ ona agĩkwenda na nĩ waku ndakwĩraga. Ndangĩnjĩra. Nĩ ciĩko ekaga hau. Nĩ ũmenyaga wĩ mwende. Ĩĩ, ũkamenya Ngai. Ũyũ arenda thitoro. Ndigũ. No, the same thing. Yeah. Ũngĩrakaria mũndũ na ũmenye nĩ wamũrakaria, na we mwenyewe wĩcokere ũmenye nĩ wamũrakaria. Tiga kũmwĩra, tiga gũtinda ũkĩmwĩra sorry. Aca, ĩka maũndũ ma kũmuonia ndũrarĩ na ũru. Actions speak louder than words. Niĩ ngĩkaga wana nyũmba na ngamenya ma Ngai hau. Ndeka ta mwana. Wa Ngai ndaithĩria mũtumia ũcio. Mathaa merĩ magĩthira, ngeka kĩũndũ, akona ndiuma na ũhoro. Yu horo cio wanjira hang, wanjira one of the kĩrĩa ũngĩtũhe, kĩrĩa ũngĩtũhe gĩa gũsurvive mwaka ũyũ, hang things and let them hang things loose and let them go. He ũndũ ũngĩ, kaũndũ kangĩ tũngĩ survive nako. Ũndũ ũngĩ wa gũsurvive naguo rĩ, hĩndĩ ĩmwe tene mũno nĩ ndaingĩrire wabici ya mũthuri ndendete mũno. Hĩndĩ ĩyo rĩ, kwarĩ o Voice of Kenya. VOK. VOK, gũtiarĩ Ici ingĩ ciothe cia ici FM ciothe. gũtiarĩ, Ndaingĩra wabici yake rĩ, ndakorire nũgũ njore mbica-inĩ. Nũgũ icio? Ithatũ. Ĩmwe yekĩte ũũ. Hau kĩanda ĩkoiga, ndirĩ kĩndũ ngona kĩũru. Ĩrĩa ĩngĩ yekĩte, ĩrĩa ĩngĩ yekĩte ũũ. Ndirĩ ũndũ mũũru ngaria. Maitho ndirĩ kĩndũ kĩũru ngona, ndirĩ kĩndũ kĩũru ngaria. Ĩrĩa ĩngĩ yahingĩte matũ, ndirĩ kĩndũ kĩũru ngaigua. Ũngĩenda Nũgũ gũkũ- ithatũ. Nũgũ icio. Ĩmwe ya mbere ĩkahinga maitho, ĩkaiga maitho makwa matikona kĩndũ kĩũru. Maitho makwa matikona kĩndũ kĩũru. Kanua gakwa gatikanaria kĩndũ kĩũru. Kanua gakwa gatikaria kĩndũ kĩũru. Na matũ makwa Matũ makwa matikaigua kĩndũ kĩũru. You remain young throughout your life. Ta rĩu irangĩtonya gwakwa nyũmba rĩ, ndĩrakũria mwanake ũrarumanaga ciugo cigana mũrũthi hau gate-inĩ hakwa. Ndaiguaga ciugo atĩrĩrĩ, cigana hĩndĩ gũkĩire. Cigana mĩrũthi. Mwanake mũnini. Ũrekereirie njuĩrĩ ũguo, andũ akwa gũtarĩ icanũri. Niĩ ndĩroka tu ndĩmũhĩtũkĩte. Ndĩrahingũra O akĩrumanaga? O akĩrumanaga. Niĩ itarakĩigua. Ona ũngĩnjũria ũrĩa araugaga ndagĩka ĩno itangĩkwĩra. Itanakĩigua. Ararumaga ũ? Ararumaga ũngĩ ũrarĩ thutha wake. Ciugo unprintables. Ciugo Citangĩgweteka. ũtangĩgweta, ciugo, you know, we gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ciugo. Nĩ ndanyita. Koguo wothe ũreciria rĩ, nĩ aroigire. Ndahingũra ngĩti ndĩraingĩra. Ndaikara thĩ, nyina arorahe gatheri ka mboga. Kena biribiri. Aranjũria Nĩgo atĩrĩrĩ, kaega, uma kũ? Ndamwa nyuma kũgeithia mũthuri ũngĩ ũkũnjĩthĩte na thimũ harĩa, ndacoka. Kagũta kĩrĩ mũndũ wa kwĩra ũngeithie. Aca, ndũrĩ mũndũ wona. Niĩ ndirĩ mũndũ ona. Ona kuona itanakĩona. Na ndũnaigua. Na ona ndinaigua. Na ndinamwarĩria. Na ndũnahenania. Aca. Niĩ ma-, niĩ nge-, mũtwe hakiri-inĩ ciakwa hakoragwo nũgũ icio. One. Ithatũ. Ndinona kĩndũ kĩũru. Ndinona kĩndũ kĩũru. Ndinaĩria kĩndũ kĩũru. Ndinaria kĩndũ kĩũru. Na ndinaigua kĩndũ kĩũru. Kangĩ ka mũico. Watwĩra tũrekerere matũ ũthiũ ũguo. Coke tũtige tũhũthĩre maitho maitũ na kanua yaitũ na matũ wega. Kĩrĩa kĩngĩ rĩ, my brother, na nĩ kĩhũthũ mũno rĩ. Be generous. Ũgĩkorwo na ngiri. Tuĩka mũtana. Ũgĩkorwo na ngiri, wone mũndũ ũrabatara 50 mũne. Nĩ ũgũtigwo na 950. Nĩ ũgũtigwo na 950. Ũgĩkorwo na magana matano, mũtumia arenda matatũ. Na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ mũne mothe mwĩre thiĩ ũhũthĩre nĩ kũndehera Umĩra na kũu kambĩ. Ĩĩ, we umĩra kambĩ. Nĩkuona ingĩ. Nyita ĩkĩhũrĩra Kamau wa Kang'ethe ndĩmwĩre, "Ah, gatata tanjikia kĩndũ ndĩ thĩ." Ekũnjũria, "Ah, gatata ũkwaga mbeca atĩa?" Akanyagambia matano ka mũtumia wakwa arĩragwo amũikie matano. Nowe nĩwe egũkora. Gĩtonie rĩkora Ĩĩ. at the end of the day. Ĩĩ. Be generous, brother. Heana guoko kũrĩa kũheanaga kwamũkĩraga gũkĩra kũrĩa kũheagwo. Na nĩ njĩra andũ nginya kanitha. Ngamera Ngai ndarathimaga mũndũ nĩ tondũ wĩ mũhonoku. Arathimaga guoko kana nĩ kwa maraya. Mũmaraya angĩmenya kũruta mũhothi mũno kanitha-inĩ ndakaga customer, kĩndũ atakona nĩ muoyo. Ndakũnyita. Hallelujah. Nĩkĩo maandĩko maroiga ũ no ũhote kwĩgwatĩra thĩ ĩno yothe no ũkorwo nĩ muoyo waku. Mini no ũtonge biũ. No ũtonge biũ no ũkorwo nĩ muoyo, tondũ muoyo ndũkoneka nĩ ũtonga, no ũtonga wonekaga nĩ kũheana. Hũrai kũheana mũno na muge mapasta nĩ maretia mbeca. Mapasta no metie mbeca biũ tondũ hũrũ ti thiru. Ũngĩona nĩ maratonga nawe thiĩ ũhingũre. Ũmenye kanitha ti mbucĩrĩ atĩ no ũhingũre na ng'ombe ya mamu wanyu yaku ĩgĩciara. Ũyũ nĩ mwĩto, my brother. No ũtuĩke pastor ũhunjagie mbathi-inĩ. He karwĩmbo ũradancaga kega mũno karege. Ũratwĩra maisha raha jipe mwenyewe. Raha jipe mwenyewe. Ah, niĩ gũtirĩ, niĩ reke ngwĩre ka, niĩ reke ngwĩre brother. Niĩ rĩu kĩndũ itangĩka ing'ang'a-inĩ, ing'ang'a-inĩ ndingĩthiĩ tondũ ũgĩ wa andũ aingĩ ndũhanaine. Yeah. Ona nĩ ũkuona mũndũ akũhũrĩte mbica, akũhũrĩte mwena ũrĩa Akamau maigĩte mĩtũkũ. Gatata. Gatata. Na hĩndĩ ĩyo ũranyua Crest. Nona, Ĩgacumwo na kũrĩa. Ĩgacumwo, ũhũrĩrwo haha ũguo kaka. Ango. Atĩ nĩgetha oige kuria nĩ aranyuaga. My question is very simple. Nĩkĩ gĩaku kĩranyuĩtwo? He kĩndũ gĩaku ũraigĩte stock ũrakora gĩkĩnyue? Wanjũria atĩ. Number 4, ngĩthiĩ kũrĩkia. Yes. Andũ nĩ matige ũrimũ wa kũrumana social media-inĩ. Tiga. Njoroge a comment ũrĩa comment rĩ, tiga gũtinda ũgĩ comment negative. Tiga. Ndaikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, tiga gũtinda ũkĩnuma. Rĩu ũcio nũ ũmwĩtire? Ũcio nũ ũmwĩtire studio? Nĩ mũndũ ũngĩ mwagire? No. Ũcio okaga kwagana. We mwega mũno mũhonoki wa Jesu rĩ, brother ya Ngai rĩ, ũtakĩũĩkaine. No komaga matu-inĩ ũgoka thĩ rũcinĩ. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Don't stop, Jogu don't stop rĩ, akorwo harĩa Membley Motors. Mũrata wakwa manjĩra geithia Man Kush is a legend. Mwarimũ Jago nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, aya ndima marakũrĩra me staff room. Tarĩria arimũ, arimũ arĩa rĩngĩ mwarimũ ũrakaraga rĩngĩ mwana ndanahĩtũka. Mwarimũ, ndũtige kũrakara na nĩwe wethurĩire gũthoma ũkĩrĩkia ũgĩcoka thukuru. Gũthomithia. It is your choice. Ĩ nĩ andũ aingĩ makuaga Monday morning because what they do they don't like it. Yeah. Monday, atararoka wĩra atarenda. Atama aroka wĩra nĩguo ũthũire. Heart attack. Nginya akarwara. Agakua. Koguo rĩ, na njĩra nguhĩ tũkĩrĩkia biũ rĩ, kũu nginya marakara na gũkaga gũkeno Megũkũraga. nĩ megũkũraga. Ĩni. Na makũrehere mĩrimũ ĩngĩ. Kaini arumirwo nĩ Ngai nĩkĩ? Nĩ marakara make. Ararakara nĩkĩ? Nĩ tondũ Habili nĩ arathimwo igongona rĩake, nũ wetĩkĩraga magongona? Githĩ ti Ngai? Nĩ Habili wetĩkĩria igongona rĩake kana nĩ Ngai wetĩkĩria igongona rĩa Habili? Kĩũria ndona gĩkĩũrio. Kũrĩ andũ makoragwo maciarĩtwo na ũhoro ũcio wa kũhiũkĩrwo na kũrakara. Atĩ personality yake guka wao nĩ arakaraga, baba wao nĩ arakaraga. That's a lie. Ndiĩtĩkĩtie marakara inheritance. Kĩu nĩ kĩndũ ũngĩhota gũ control. Marakara. Yeah. Rĩu tondũ guka arĩ mũũru rĩ, na arĩ kĩũmbani mũno rĩ. Rĩu niĩ no nduke take atĩ nĩgetha gũtuĩke atĩ nĩ lineage. Atĩ atũkĩtie atĩ ta mũtuo. Atĩ Man Kush nĩ kĩũmbani ta mũtuo. Ta mũtuo. Na baba rĩ, tondũ akĩhanaga oro ũguo rĩ, ona angĩtwarithia mũbara ndĩ kĩhĩ, he kũndũ ndamũkoraga arũgamĩte na mũtumia wĩho wendagia marigiti. Gacĩra ga kanitha-inĩ ha itũũra. Ũgĩtua we ũgĩthiĩ na mũbara? Niĩ ngathiĩ ona mũbara. Maitho hatirĩ kĩndũ monire? Ja, ona arakĩnjũria. Paul, ũka, he kĩndũ wona? Aca. He kĩndũ waigua? Aca. Aca waka, ndingĩra mami. Ũrathiĩ kwĩra nyũkwa negativity ya thoguo wĩke atĩa? Ya Na ona wamwĩra mwaka ũgĩthire mami ena ihu na we ndũrĩ na kĩndũ. Na ngũria atĩrĩrĩ, ye ciana ya atumia arĩa meraga ciana ciao cia airĩtu mathĩna maithe? Nĩ lack of wisdom, nĩ gũkorwo wĩ kĩmũndũ kĩnene gĩkĩraga nguo cia mami wao gĩtarĩ na kĩndũ gatagatĩ ka matũ. Ũranyanĩka he mwana wake ta rĩu Kamau, Kamau, Kamau twaringaga tata athiĩ amatuo rĩrĩ rĩu mũtumia mwĩrage toka jambi toka tũnyitane gĩkondoro kĩtũrute thoguo arĩire agĩthuguma rĩu rĩ. Mwana amenya nĩ ndathugumwo rĩrĩ cũ, ndũgĩke ũndũ ũmwe mwega, ndwehere gwakwa thugumage. No angĩkorwo ũranĩka gĩkondoro gĩkomio nĩ riũa rĩa Ngai na gĩkondoro nĩ ndagũrĩte mathugumo maima makwa, ndũmĩrĩrie na mũtumia nĩ gũtumĩria. Kamau katũrĩki nĩ wageithio nĩ Ken Ngugi the farmer, ũyũ arĩmaga ng'ombe harĩa handũ etagwo Kathibat. Haha wacoka wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mrs Maringa, ũyũ kũrĩa gĩtarĩ. Aranjĩra nĩ wa maka mũno. Njoroge Pastor Kuria ndĩmwendeire kwaria ma. Mwangi ka Flore kũrĩa Mombatha onake nĩakena. My friend ũgwĩtwo Alex wa Rehoboth aranjĩra, mwambie nimefurahi sana kujua mtu hakasirikangi, tondũ watwĩra marakara nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ nĩ wake nĩwe twarumia ngari ũkore mũndũ ũngĩ ũracomora yake ũthiĩ ũkĩruma na ngari na ika. Barabara kũhiũkĩrwo, Amba ũtige ũkahiũkĩrwo bara. Wĩ ika ngari-inĩ ona ng'ombe ĩno nũgũ ĩno wii ĩno rĩu mũndũ ekaga ta kĩhĩnĩ ta mũndũ ũtarĩ na hakiri. No ndarakuigua, nginya ũrĩa ũraruma ndaraigua. Ũraruma ndarakũigua na ngari-inĩ wĩ ika, no nĩwe ũraria, githĩ ti kũgũrũka wĩ mũgũrũku? Ũrumanage. Ũrarumanĩra kĩ, brother? Ndũ relax, bro. Wanjĩra maica maya tu Maita relax. Mendaga kũihũra biri. Ĩni. Nginya Maina Overseer anjĩra nĩ akena. Ngai amũrathime Maina Overseer. Maina Overseer. Tina Christine mwene Nyahururu anjĩra atĩrĩrĩ, "That guy changed my life thinking fully." Nĩ wateithirie Christina mwene Nyahururu, nĩ ũmũĩ? Anjĩra watũmire acenjie mũrorere wake na akenjia kũrora maũndũ Ya kũrora in a different perspective. Ya kũrora maũndũ na ũritũ mũingĩ. Coordinator. Hoi. Waria magatata. Nĩndaria magatata. Ĩĩ biũ. Igana kwa igana. Igana kwa igana. Ĩni. Ndũhũthe. Warutwo wĩra ũtakĩciarĩtwo ũcio ũrute wĩra ũcio ndũthiĩ ũngĩ. Ona thweri ciaugire atĩrĩrĩ, hasira Hasara. Hasara. Na, Marakara nĩ na, maki. na hasira ya mkizi. Furaha ya nani? Ya mvuvi. Mvuvi baba. Ĩni kanyamũ kĩarakarithagia ithe twĩtaga thamaki, kĩarakarithia atĩ atĩ rĩu ĩtigutania. Gakaingĩra neti. Gakanyitwo. Rĩu ũrarakarĩra kĩ? Ta rĩu ũrandakarĩra kĩ niĩ mwana wa mbũi? Ũngĩndakarĩra tũranĩtie kĩ niĩ? Nĩ wathomithia andũ aingĩ mũno wahũthĩra humor, intelligence na kĩrĩkanĩro gũthomithia andũ ũhoro wa marakara, tondũ mũndũ areciria ũrarakarĩra ũrarakĩra thĩ Na no rũciũ nĩ Saturday na ndĩgũcenjia. No menye Njoroge tũtirĩ erĩ thĩinĩ wa thĩ no niĩ. Man Kush nĩ wageithio nĩ Naomi Kago e kũrĩa Naikuru. Ngai arobra. Nĩ wamũmenya i Naomi Kago anjĩra, "Salimia Man Kush sana." Asante sana. Arabu kuria atĩ ũmũthĩ wĩ smart haha na nguo. Mangĩrakĩnyonete ira. Haya, nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ twa Lois Gĩcũhĩ. Lois Gĩcũhĩ rĩ, nĩ akena mũno. Lois Gĩcũhĩ nake nĩ akena mũno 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 na Man Kush wĩ wa goro. Nĩguo, thengiũ mũno, Ngai arogocwo. Ah, nĩ wakenia andũ aingĩ mũno. We Kamau nĩ wathikĩrĩria i? Mũno mũno ngũthikĩrĩria mũno gatata. Ĩni, gatata. Na watũtara. Ĩni. Na waragia ũrĩa kũrĩ we ndũmakaga. Simple. Na Ũrĩa ngurubu marigũ na mauga. ngurubu ya gatata rĩu ũmenye tũrĩ 4 million. 4 million. Nĩ And njega. counting. Namba ĩyo nĩ njega. Namba Nĩ ĩyo nĩ tũgwĩka njega. AGM rĩu. Nĩ tũgwĩka AGM nĩgetha ona gĩthurano gĩũke. Ndũreke heane namba yakwa njehere haha. Mĩheane. Ona mathaa nĩ mathiru. Namba yakwa nĩ 0723 905852. Wahũra ndikuoya, waikia mbeca nĩ nguoya. Nĩngũcokera rĩngĩ. Aya. 0723 905852. Ba Ngai ĩkĩndũ ba. Mankush, uga ũhoro handũ-inĩ haitũ Sunday nĩ ngogoyo. Handũ-inĩ ha Njoroge wa Gĩthĩnji ona Kamau wa Kang'ethe, nĩ ndamwĩra mũrĩ andũ a bata. Gũkũ nĩ kũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, gũtiumagwo. Na njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ wa mũthia, gatata no karathiĩ na mbere gũtata, na Sunday tũgatatĩria ngogoyo kũ? Kũrĩa kwa wa Mukami. Tũgatatĩria ngogoyo kwa wa Mukami kũrĩa kwa mbere ya KNK kũu nĩkuo nĩ kerũrwo ĩ nĩ kerũrwo nĩ haya hoya wa Mũmika. Kabisa, thank you, thank you. Matonya ngoro-inĩ ya mũndũ mahurunjanagia maũndũ make mega, mĩbango yake mĩega ĩgakĩa. Ngwacĩ ya mwana wene ĩrĩa yatũma mwaki wakane, ngwacĩ ya mwana wene ĩtũmaga mwaki ũhore. Mankush acokete na ndereti mwaki mwaki. Problem ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa ihiko nyingĩ nĩ arũme kũhikania matarĩ maragimara. Wĩra wa mũndũrũme nĩ gũthondeka, koguo warĩkia kũrehe mũtumia nyũmba wagĩrĩirwo nĩ kũmũthondeka acenjie ũrĩa arokire ahana. Menya maingĩ megiĩ gwakĩrĩria mwaki wa wendo. Mwaki ũhoraga nĩ kwaga ngũ. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ, tũkĩhikania nĩ twendanĩte mũno, twagĩa mwana wa mbere wendo ũgĩthira, twagĩa wa kerĩ wendo ũgĩthiĩ friji, twagĩa wa gatatũ wendo ũgĩthiĩ deep freezer. Ingĩra Viusasa.